thiko umuthi na niguoda athuria eri makahutie kega maine na kaundu President Uhuru Kenyatta araugire kuria Jacaranda ira ndenda guthakira miario kindu twitaga back to back. Na haja yetu na nia yetu ni moja. Tunataka wananchi wa Kenya waweze kuishi na amani, waweze kuishi na heshima, na tunaamini ya kwamba yule ambaye ana uwezo wa kutuweka pamoja, kumaliza chuki, kumaliza ufisadi, kumaliza maovu ambayo inatusumbua, sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Tunaelewana wenzangu? Kwa sababu asante sana. Asanteni sana. Na sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukakutafutia kura, tukapanga Kenya hii mpaka ukakuwa rais, tukakupigia kura mara 3. Sisi ambao unatudhulumu, sisi ambao unatupiga vita, sisi ambao unatutesa, mimi nataka nikwambie mheshimiwa ndugu yangu rais, sisi tumeona yale umetufanya, lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe. Sisi rais tumekusamehe na tumekuachia Mungu. Nikijajiria na Senator Irungu Kang'ata ndenda urigithania miario eri haria twari 2017 haria turi umuthi na karwimbo kau ngugia ije gukwambiriria nako kau ekugaga ketagwo reke tumano. Wa mbere njuge korwo mugathe uguo arauga andu masapoti baba korwo he giti araheo tigiti gia kiama tondu twi ciama ni ikuaga thutha wa githurano tuge giti fulani gia githirikari andu ingi mangiramuthikiriria tondu mangiramenya atiriri kungikana thukari niwe tungikana kora uyu ni ugutuika ndaraca itu na baba no kwa bahati bande ya retire na ni tui mundu ekuritaya na uria waingira thirikari ucio waingira thirikari no heagwo ruhiu uyu wainukari mainya make ni guthira mathira koguo ni ndu agitumi kiuri andu ingi makona okay ona tukwendete ri uratutwara kundu kuria gutari na ndaraca ya mundu tugakinyagira twagia na mathina maitu na nikio andu ingi maraga gwitikira uguo mugathi aratwira no njuge ithui mundu gwitwo William Ruto majanĩire haraihu muno na mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta ona matihĩndĩ manjĩrĩria ona Rutauni ahĩtia manjĩrĩirie 2002 ririkana rĩrĩa Moi augire Uhuru tosha, Raila akĩmũra, Kalonzo akĩmũra, mundu warũgamire nake yarĩ William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mwanake mũnini. Then tũgĩũka 2007 Uhuru akĩaga kũrũgama, 2013 arũgama, Ruto agĩũka akĩmũnyitĩrĩra. Ona Kibaki na andu mamuthikiriirie gwatuikaga mugaga uyu ndagire guthurwo tondu ena cira higi Ruto akimwira aca rugama nigukunyitira akimunyitira akiingira 2017 gukianjiriria thogothogo ringi akimunyitira gikajo akimunyitira koguo amunyitire maita mana. Ithe turi Kristiano na kurigana witikia witu twiragwo atiri mundu agwika wegari umurehaga na wega mundu ndangiuka agukiririe ngari nawe ri umuyirire ngari iyo gwiciria kiruti kihoto mundu witu na ukristiano witu ugaga mundu angigwika wega no mwaka umucokerie ngatho na umunyitirire no ndugetikire kumwonithia thina. Ningire mundu uyu muroka gutwira tumunyitiri ni tuonete maundu maria athia akaingira magathukana. Ningire turaga record ya mundu ya kimaendeleo ito karora history yako twanona constituency ya mundu uretwo baba anatongoria kuria kibera tukona ni kundu kwi mathina maingi nginya ona MP uria wokire thutha wake ni arutire wira munene kumukira eta MP wa kundu witagwo Kibra. Ona twarora promises iria baba aramik tukona itira make sense. To promise 6,000 per month family ciothe iria itare na hinya hindi o currently ngiri iria ciagĩgũkorwo cigĩkinyĩra mũndũ wothe wĩna mĩaka 70 cikaraga hakuhĩ mwaka mũgima itagukinyĩra mũndũ
wa kawaida ucio wandikitwo thiini wa list iyo riu itumi icio ciothe andu aingi makona no haha ri turoretio Karima na nikio andu marorera no Ruto ni ari wega muno ithui at the end of the day tutiri in competition na president turakimuria ki koja tani by the way neke ngwire ni yakota Kang'ata guturahete president igata ndio itumi one person andagi kiro hiki wako kogi is my friend ture ona mundu wahete giti kia chief whip yurage kiagari ona ndocio ndwagi kithini wa CV yako kogo ina wiri na tutira compete na kiri tutingikoro na ate na grudge nake pase however project ino iroka kureho ino ireto babari hau no andu maramurira na ngikoro umuthi andu aria matwire nake maumite county yake ya mucitago yake othe nĩ mamũrĩra shuarĩrĩ ndĩrakiona ĩyo nĩ njĩra ya kũra. Okay. Senator, wathikĩrĩria mĩario ya president kũrĩa Jacaranda ira na wathikĩrĩria mĩario ya deputy president ũmũthĩ auga atigĩra president Ngai. Yes. Ũndũ wa mbere reke nyanjie na mĩario ya president. President nĩ araugire atĩ we arora aikia maitho mbere mũkauga ndaikia maitho manjarara ona kuria tumite kuria twina kuria turorete mundu uria angihokera bururi uyu Raila Odinga na bururi uyu bwana Gachuri ni tutikwenda mundu wa marakara na mundu wa kwirihiria na kiu nikio Ngai ahete Raila Odinga thutha wa gwikio njera ni Moi miaka mingi na kuria torture chamber ni acokirie kiuma na makirithania wira ni tondu wa bururi uyu Raila Odinga mathi uria mathire maga kuiguithania na muthamaki muthamaki Moi wa Kibaki ni ikarire thi magithondeka thirikari hamwe na ndasabotajire thirikari iyo uria turona thaici gugikika ona ikorwo matiguanaga maundu-ini maingi gutiri project ona imwe ya maendeleo ya sabotajirwo hindi niguo twakirwo Thika Road hindi niguo mabarabara macurwo malapse na kuria kungi thutha wake 2017 kwathi uria gwathire etwo ndi Uhuru Muigai wa Kenyatta maikara thi mundu wari na nuthu ya bururi uyu na tuturikania andu aitu bururi uyu wakayanagwo gatagati ona ni rwaririkana guku Nairobi Tuesday na Thursday na to Nairobi wiki nginya Mombasa na Githumo kuria guothe ODM makome dominant Tuesday na Thursday gutiri undu wathiaga na mbere tombetie na nyama yetagwo Machozi Monday riu maundu macio mothe na maundu macio magithie na mbere ni amaumagira ti Uhuru Muigai wa Kenyatta State House ni protected no ni andu itu makaruta biashara makareka maraigua matiri na maigua thayo wao ri we at risk maginyitana mona maginyitana ri mundu we na nuthu ri hegiti etirie tondu angiugire ati riu ona ni ndi na nuthu ya bururi ndigukenda nuthu ya thirikari ndetirie undu ucio na undu ucio niguo wonaga mundu uyu ri interest yake ikoragwo ari bururi no ti utongoria njuke mĩario ĩrĩa yario kũrĩa Thika andũ aya nĩmabatie kũmenya atĩ Ngai to wa aiki na maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo he maũndũ matandatũ Ngai athũire ona nĩ mũgwanja ũngĩkara list-inĩ yothe rĩ Kang'ata nĩ ũkuona ũyũ wanyu ena ũyũ wanyu ena ũyũ koguo Ngai to wanyu iki Ngai nĩ witũ othe rĩu ti hana Farisayo atĩ arĩa makĩhoya no nginya ũrũgame mũkĩinĩ wa bara ũkiuga mwathani ndakũgoca naki aca Ngai nĩ tũmenyire na tũtũmũĩ mĩario maumanirwo na president ko tondu undu wa mbere Uhuru niendete Ruto muno thirikari ya 2013 igithondekwo maganire 50-50 na igĩganwo 50-50 ti atĩ atuhete kura nuthu iria mũthamaki nacio atuhete only 28%. Niĩ nawe Kang'ata tũngĩhingũra kambuni mũthenya wa ũmũthĩ dute 60% na dute 40%. Tungika profit ici tucioka fati kunegera 40 yaku na ndigaro na 60 no muthamaki tondu wa kumwenda ati mundu ukoragwo na power uigite muto wake ri amuhire nuthu ya thirikari no na amuhe nuthu ya thirikari ikiri atia we yarehire andu a othe aruguru akwao na andu rici yao muthamaki nuthu nenge yake ri akihota kwika mix ya kiria giki ya thirikari andu hangi moranirwo nake ni atie kuhenia andu thirikari ya Kenya
ikiaje ma project we niwe sabotu uria munene Aliko Dangote na inyuĩ mũtigatu push twathie maũndũ maya Aliko Dangote nĩ endaga gũthondeka gĩkanda gĩa thimiti gũkũ Kenya thaa ici tũngĩragũra mũhuko wa thimiti ciringi 200 maite no handũga project ĩyo ndio tu president Aliko Dangote nĩ kũrĩ wĩra ũcio IG kana nĩ rĩrĩ kana nĩ iria njugua gwĩtana gĩthũngũ propaganda hau niho marenda gũtũkinyia atĩ rĩu twanjie kuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kwahanire thaa ici Aliko Dangote nĩ athire kũrĩ Ethiopia kambuni ĩyo rĩ nĩ rakĩruta thimiti kũu kuguo warora president akĩnjia kwĩna magavana akĩra magavana tigai kuiya na maũndũ marĩa mangĩ mothe amera tigai no acio nĩo marathikare makamahĩmbĩria tarora gavana thaa ici angĩambia na menye na kacira tondũ Waigũrũ ekire Waigũrũ nĩ amenyire nĩ kũgĩra ũragĩrwo no tondũ wa political sympathy rĩ akiuga kenure mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha gũgatĩria atĩ ndĩrahũrwo nĩ tondũ wa Ruto which is not the case na andũ acio ngwĩre Kang'ata Maandĩko ma Ngai rĩ maugĩte atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 24 mũhari wa 21 mwana wakwa tĩaga mwathani ona mũthamaki wa gũkũ thĩ ndũkananyitane na andũ arĩa mendaga kũrakaria mũthamaki na Ngai amũrĩ andũ ta acio maninagwo o narua ningĩ rĩ no ũngĩhota kũmenya iherithia rĩrĩa mwathani Ngai kana mũthamaki wa gũkũ thĩ angĩmarehithĩrĩria nĩ maandĩko Kang'ata okay alright ndwathoma maandĩko rĩ na Kang'ata ndinona Kang'ata na kĩrĩkanĩro rĩu ndĩrenda mũhe 30 seconds tũinũke wĩre andũ ugĩre andũ ũhoro no kĩmere ũratanya maũndũ marĩkũ kiumia gĩkĩ tũingĩrĩte mwanake ũyũ nĩ ahĩtĩria mũgathe mana wa mũhĩtĩria mana nĩ ũru mũno ũguo mũhĩtagĩria mũgathe nĩ enda kũnjĩra ngingo nĩ rĩa hĩtũka mũtu atĩ gũtuĩkage atĩ deputy president na akorwo akĩhĩtia no president rĩ akamwĩrorera Ngai enda kuga atĩ mũgathe ti mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩkomandi mũnini wake atĩ na onage mũnene mũnini wake akĩhĩtia akamwĩrorera akirĩte atĩ tondũ ndenda power please mũgathe nĩ mũndũ tũmũĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũndũ wĩ hinya nĩ mũndũ ũikagia maitho haraihu na ti mũndũ wa kwandamainwo nĩ mũndũ mũnini wake please tiga kwenda kũgũithia mũgathe inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũhetwo wĩra wa gũtetagĩra mũgathe mũthiĩ mũkĩmũcambagia gũkũ atĩ mũndũ atĩ wa gũkorwo akĩhinyĩrĩrio nĩ mũnini wake ũguo enda kwenja nĩ mboci ũhuana atĩa niĩ mũgathe ũrĩa njũĩ nĩ mũndũ ũkorwo na full control of the government atĩ thirikari yake gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩathũkirio ĩthũkio nĩ mũnini wake akĩroragĩra nĩ mũndũ ũngĩatĩkire action gũrĩkia koguo gwathũka the buck stops of course mahĩtia mothe manahuanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ president no mwaka tũrie kĩũria mũgathe unless ũrenda kuga mũgathe ndarĩ in control wa thirikari na ũrĩa njũĩ mũgathe niĩ tondũ ndĩmũĩ ti mũndũ wa gũkorwo akĩandamĩrwo nĩ mũnini gũrĩkia na atĩrĩrĩ andũ a Mũrang'a please twĩ kĩama kĩa UDA aya angĩ Jubilee nĩ Raila Jubilee nĩ ODM nĩ tũĩ ũyũ wĩtagwo Raila wa Odinga ti ũngĩ nĩ ũrĩa waugaga Uhuru athihĩgi ti ũngĩ nĩ ũrĩa wangĩrire handshake after gũthũkia cia andũ Kawangware ona mũkĩingagĩra handshake rĩ please okereni andũ a Kawangware indo tondũ nĩcio mwahũthĩrire thegio Kang'ata mwĩroreri mwakigua Kang'ata nĩ uga atĩ mũthamaki wa bũrũri mũndũ ũikagia maitho haraya na kũnene mũno koguo mũthamaki wa bũrũri ikĩtie maitho haraya mũno akona ũtongoria wa William Ruto nĩ ũtongoria ũngĩcokia Kenya no kũndũ kũraihu mũno Kang'ata nĩ uga ũhoro wa Hague na maũndũ marĩa mangĩ mothe na maũndũ marĩa arairekire kwenda kũmũririkania andũ aitũ kaba mũndũ munyaga reri gũkĩra arakara ciana citũ ũgathiĩ ũrĩa gwathire na nĩ mũkĩũĩ ũndũ ũngĩ ngĩrĩkia no andũ aitũ kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ ũrĩa nguĩte na ndivyo tukĩaria protocol yugĩte atĩ ũkareke mũndũ arĩke no yogeka atĩ no kumathime no ũcio ena tũmĩtho tũtarĩ twega andũ aitũ kĩama gitũ kĩa Jubilee tũrarĩ wĩra tũgũkua tũkuĩte thĩinĩ wa second term nĩguo tũrakire mabarabara maingĩ mũno thitima nyingĩ mũno ũhoro wa maĩ ona mathibitarĩ Nairobi wiki last year tũrakire mathibitarĩ 24 na nĩ mũkĩonete wĩra ũcio koguo hĩndĩ ĩrĩa ciaca nĩ ikinyu na ithuĩ twĩkuo na mũtigakorwo na wasiwasi mũno mũtigetĩkĩre gũthiĩ ũhiki na ngari ĩtarĩ yanyu na mũtigetĩkĩre gũkorwo atĩ nĩ mũrahenererio atĩ he kĩndũ mũkerĩrwo
aikorwo tha ici guti kindu mukwirirwo na kuria mbere guti kindu mukaheo ngai amurathime na tuthie na mbegu support mutongoria wa bururi tondu toguo ona Kang'ata uga nikagia mitho hanaya na he kindu onete ithu tutonete ngai amurathime ndimucokerie ngatho muno Senator Irungu Kang'ata, Senator Ngugi ya Iji ni gucira kahoro guo na haria mote kuiguthaniria ndirona mukiruganira riu ngandire mwita kaingi kangi moka tugatereta ngugu kidogo rucio rucini ri tucemanie Eye of the Writer twina Jeff America niguo ndaririkanio ni mundu ugwitwo Wanjiko wa Gitonga na andu aria angi tukoragwo nao na Kaman karia getagwo Harun rucio rucini mugie na kiumia kiega ngai amurathime na mugie na utuko mwega asante hari undu umwe itaranyita niki kiratuma mburi agitire